Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyitia ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu rokoretwo gitwana hamwe na ithui ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigo nawe witagwo Viresi wa Njiro Akaruri ai muhonoku ni muhonoku kwanja ndaigirwo moko ni guka cai uraigirirwo moko ri uraigirirwo moko ri kiumia niguo kaigirirwo moko ni uraigirirwo moko utuike bishofu mundu atuika bishofu aigagirwo moko nigetha atuike ki yari agio sirika ndukoretwo kiria usirika asa itake muigirire moko nduri muigirire moko ukaigirirwo moko ngaigirwo moko kiumia giki ni na ni wanjite igongo na utarakijitite igongona ndiramwita na korauga ni maheni gakuria ndimuhuriire ni ngwenda kumwita inyui inyuothe aria mwari no muthi ni Jumatatu na ni Sadi riu ayugire ni akuhura ngebici ndakiri arahura ugakure ngwenda kumuhe uhoro ucio ni riu ithu ni ukumenya ni tuguka asa ngwenda atiriri we ni wehirie ni kurega kuhe namba yakwa ngikuhura ithe toyo ndakuhurira nayo eta ngikihura itangikuhurira nayo niki ni gucibu tugucibu riu uhana atia riu nie ndi uhoro wega maica maku makoretwo mahana atia maica makwa ni mega ni na ni ukoretwo wi ha kuma rigana na itigana riu tuoka ni tondu wa riri kindu gitagwo Mother's Day ni wirari ira Mother's Day ni kuga atia kiria muthenya wa atumia ariku ya ciari kugo rai rui gathungu githe ndirakwira ngethine andumiire ni riu tondu ni Mother's Day tuiga tuke tukurore tukuone yohana atia na hihi maica maku tumenye Mother's Day yaku irahanaga atia irari o njega tondu ndirakiri o mwega ona ko ndiratindire o haha ndunathie kanitha ira ndi ndiraremirwo tondu kiu kingi ndari kuo uthiaga na guteriria rimwe riu ni wamenya njukaga ngahana ta ndwarire ui pole ni kwambata kirima kiria na gucoka kwambata giki na riu Sadi ugathi kuigirirwo moko atia gaitaga twarwo ukaigirirwo moko ku kanitha ku guku kwanyu bari cieno nyanya kihai nikuo bishofu agoka ni congratulations geithia congratulations riu ni ugutuika mundu munene wa kanitha-ini geithia roreri itu ndukimageithie ugutuika mundu munene ni wega roreri ni ndamugeithia nie cucu Viresi na riu twina Karanja haha ni moka kunyona ni tukaga maita maingi itangire ndahuta nduri wahuta asa nitukurumbuyagia wega mundu mboyagia ndingehenania ni utuhoyagira muno thank you asante sana mwirori witu toragwo tuwine ati cucu Viresi karugano gake ni tukiwe wega kuma hindi twokire muci uyu na cucu Viresi ni mwindari twana ithu igana ithu ciana ciake ni tondu kwa Mother's Day tuiga tuke tukungure cucu Viresi na njira ya kumwira happy Mother's Day tondu ni mutumia wa bata muno ni mutumia wa goro muno tukimwira ni tumwendete muno nakio tuka kumuonia wendo o ta muciari uri racirwo ni ciana ciake tuka kumwira happy Mother's Day na wiigue wi sawa ithu tutikuroraga na maundu maku ni makoretwo me mega riu Mother's Day ithu twakurehera kanyamoro kanini tu twina shopping ye haha ino ni ya mweri mugima iyo ni ya mweri mugima indo ciothe unjititie ci haha unjira ukwenda kina ki omo ni ariganira omo iho ino niki kingi wendaga kwi kindu kingi mutu na sukari wako kamucere wi wako maguta ni ciothe ci hau uguo ni twakurehera waigua ici ni cia gukwira happy Mother's Day ici acinyite ni ukuhota kenyite i hau ri ni nditu riu ni tugucoka tuongerere kindu kingi tondu muciari ndagikoragwa hana uguo tukurehera gacuka twina gacuka ka muciari ni ukuohwo ni wohwo gacuka ka muciari nigetha umenyo nawe ukiri mutumia wohwo gacuka ni uguo good wohwo gacuka uguo ka muciari ona kau uguo ni kega kau ni kega ohetwo uguo muno ni kau ni kega haya ucokeri umbo muringiti niguo mumbe nake muringiti uguo nigetha ukorwo ugikena uraigua atia wega muno nie ngendaga ni yue
maita kire ndahuta mamuoka na maica baku ni macenjia nona kimurigiti giki ni kira kia hinya riu nakio nakio kimurigiti giki ri nona ni kia hinya ndihumbagire uraigua atia wega ndiraigua ndirakungwira Mother's Day wega biu ĩni riu ni wakena ngenete muno ĩni tiguo mũrĩngĩti ũgagĩthiĩ kũigĩrĩrwo naguo moko wĩhumbĩrĩte ũguo mũndũ ndaigagĩrĩrwo na mũrĩngĩti ndaigĩrĩrwo na nguo ya white ĩni na mũrĩngĩti wakua mũrĩngĩti ũyũ tice bishop ai nĩ ũgathiĩ wĩihũrĩte mũno ndendaga gũikara wĩ different bishop atakĩhumbagĩra mũrĩngĩti kanitha-inĩ nĩkĩndĩiga atĩrĩrĩ we ndũgagĩthiĩ wĩ different ũmonio nawe ũrĩ ũkuo nĩ njũĩ nĩ wendete kũrĩa kanyama muno tukio twagĩko mwĩroreri o toguo iga nĩ twa celebrate Happy Mother's Day na igue nĩ tũkwendete mũno na wĩiguage hingo ciothe atĩ twĩ hamwe nĩ tondũ waku ithuĩ ti ũhoro mwega ĩni nĩ wakena muno ngore ũngiuga atĩa rĩu niĩ no ngiugire mũrathimagwo nĩ ona ndiĩ hĩndĩ hoyaga ngaga kũmũhoera tondũ meciria makwa rĩ nyonaga ũrĩa mbokaga haha nĩ ũkĩũĩ harĩa ndarĩ we kanyũmba harĩa ndaikaragĩra haha ngaigua ndetwo cũcũ ngĩhũgũra ngona nĩ abicita mumanĩte thutha rĩu nĩ ndakenire mũno kuma hĩndĩ ĩyo ĩni nĩ tũhoyagĩra mũno mũno nditi ona ndiũĩ nĩ rĩ itahoyaga ĩni rĩu na ithuĩ tũkagũkwĩra Happy Mother's Day no igua ũkenete ithuĩ ndwakĩigua ũkenete rĩu ũguo mũno ndakena rĩu wĩna gacuka na kamũrĩngĩti na ga-shopping gaku rĩu ndũkĩhana ta atumia arĩa angĩ rĩu ndahana arĩa angĩ rĩu ũrabatara rĩu ume haha nja uge mbu ũmere moke thank you mwĩroreri toguo akĩigua tũkire kũra Cũcũ Phyllis na kũmwĩra Happy Mother's Day tondũ nĩ ũmwe witũ aigaga ciana ciake nĩ ithuĩ na nĩ tũkaga kũmũrora nĩkĩo tũkakũmũrora na gũkũ tũkaga twĩbangĩte nĩ tondũ nĩ tũĩ gũkũ tũgũtiga twaruga tũruge na tũrĩe na tũrĩkĩrĩrie ũguo tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũsupport na mũtumia ũrĩa mamũsupportaga tũgakena mũno nĩ tondũ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũsupport twambe tũingĩre kũndũ gũkũ tũruge kanyamũ kanini tũrĩe maica mathiĩ na mbere karibu sana mwĩroreri haha tũrarugĩra Cũcũ kanyama tondũ kanyama nĩko akĩendete ithe ndwathire kanyama nĩko wendete kanyama ũkĩendeire kĩ ndũĩ niĩ ndareretwo na nyama na nĩ cia gũthĩnja ci cia kũgũra ĩni na ndiaciendete hĩndĩ ĩyo tayagwo ngehitha ngate kwanza ndingĩarĩire handũ hanoru rĩu rĩ na kanyamũ gaka kabana nĩ ngũgũcenjeria gaka kabana gaka nĩ ngũgũcenjeria nĩ kararuta mwaki mũingĩ mũno na no gagũcine niona nĩ ngĩakagia ũregaga gwakia nĩkĩ wĩraga ndiakagia niĩ ũregaga gwakia nĩkĩ niĩ nyitaga ndugaga na makara na ngũ ndwendete ũguo nĩ kũrĩ kamũiko ndakona rĩu nyama yendaga kwamba gũtherũkio ndagĩka cigana ũna yatherũkio rĩ nĩgetha yambe yume mũtĩ nĩ ũyũ ũguo nĩ njũĩ no ciakwa nditindanagĩra nacio niĩ ndugaga ũrĩa ndĩruta nĩkĩ nĩkĩ no gwĩkĩra gĩtũngũrũ na maguta ngakaranga na nyanya ciothe hau gwakaranganĩria ciothe rĩu ĩno ĩkwamba itherũke yatherũka rĩ nyambe gaka tondũ no gatherũke twa gũitĩrĩria maĩ ndĩna tũkunĩko tũngĩ tũkunĩko twakunĩka tiga kau kiuma hau tũkunĩke ona gĩkĩ rĩu warĩkia gũkunĩka ũguo mũndũ endaga ũgetha Bibilia kana ibuku nyĩmbo iria cia kũguna maroho nĩwanyita rĩu ũkainaga rĩu ũkainĩra nyama ĩyo nĩgetha ĩhĩe nĩwanyita rĩu ta rĩu ũgetha rwĩmbo rwa kũguna maroho ũkaina wetĩrie nyama ĩkĩ atĩa ĩtherũke yatherũka rĩ ũgetha Bibilia wetha Bibilia rĩ koima ta harĩa nja ũrũgamĩte harĩa nja ona kwanja ona haku nĩ hega mũno tondũ hena mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩu ũkera andũ a itũũra Ngai wa nyama nĩ okĩte gwakwa
Niguo. Eri. Niwae Ngai wa nyama. Kamera boiga ndingĩrĩa nyama. Ngai nĩ okire. Ngai wakwa nĩ okire ndĩrĩaga o hĩndĩ. Ndaigua ũcio nĩ mwega. Nĩ mwega mũno. Mũtu ũrĩa. So mũtu ũrĩa ndakũrehire nĩ mwega. Ndaũnyuire njua wĩ mwega ĩ. Ona nĩ mũturu. Nona mũtu ũcio. Mũtu ũcio wanyua rĩ. Ũrĩrũgama haha ũguo tondũ nĩ ũkorwo wĩna hinya. Ũrũgame haha woe moko na igũrũ ũrie no wĩna hinya tũrwe. Ona rĩu ndĩrakĩigua ndĩna hinya gũkĩra kabere kau. Koguo ndĩraigua to ngĩrũa. Nĩ mwega tondũ niĩ ndiendete ũcũrũ rĩ. Mũtu ũcio nĩ mwega. Ũcio nĩ mwega ndĩũrugĩte. Ona ndigetie kamwe tu. Rĩu hendaga rĩrĩ ũcio rĩu mũtu ũcio ndathire wendaga mũndũ wendaga kũheo mũndũ nĩgetha ongerere hinya. No nĩ ũraigua nĩ ũcenjetie. Koguo tita mũtu ĩrĩa ĩngĩ. Aca. Ona tondũ mĩtu ĩngĩ nĩ nyuanga rũkũrĩrwo ndũrũngũragĩrwo. Rĩu ũyũ rĩu thaa ici hinya ũrĩa ũkũgĩa naguo rĩ. Rĩrĩa kwĩra nginya rĩu ũtatiga wĩ mũhonoku no wĩte andũ moke mũrũe. Na rĩu nĩ ũrĩndehere ũngĩ. Ĩni karĩ mũthiru. Mũthiru. Ndĩrakwĩra nĩ kamagiti kamwe. Gatigarĩte. Gũtigĩtie nĩko nyambĩrĩrie kũruga ũmũthĩ. Ningĩ tũtikwenda gũkũrehera ũkĩgĩe hinya mũno ndũgakĩrũe tũigue atĩ cũcũ Phyllis nĩ arahũrire mũtumia nyakĩhai. Nĩ ũrenda hinya mũingĩ. Nyua gĩkombe kĩmwe tu. Ndugaga o gĩkombe gĩakwa. Ũnyuaga gĩkombe kĩmwe. Ũnyua ikombe cigana o mũthenya. Ndĩrakwĩra ndugaga o gĩkombe kĩmwe warĩa watigara nganyua rĩngĩ. Rĩu ũnyuaga gĩkombe kĩmwe. Rĩu nona rĩu haha ta rĩu gaka rĩ kanyama tondũ kanyama gaka nĩ ka mbũri rĩ. Gatherũka ũguo rĩ thubu wa mbũri nĩ mwega mũno. Nĩ ũkoragwo na vitamin J. Vitamin J rĩ nĩwe tũmaga mũndũ ũrona marundurundu one wega. Na nĩ njega mũno kwĩ mũndũ ũrathiĩ kũigĩrĩrwo moko. Nĩ ũkwenda igĩrĩrwo moko. Nĩ ũkũĩ. Nona tũkĩrĩa thĩinĩ wa roho. Roho nĩ arehaga maũndũ. Ĩni. Ta rĩu ũtagũkĩũĩ na rĩu ngũragia gũkũrutia naku. Ndũraigua ngũhũragĩra gakure. Ndĩmwĩre agoka cai nere vista. Ĩni. Ũkĩigĩrĩrwo moko rĩ no hena ciũria ũkorio. Na ciũria imwe ũkorio rĩ ũkorio twamũkagĩra nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Rĩu ndigĩkwĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũĩ? Ndĩrakwĩra maathani ndĩmoĩ mothe. Ũkaũndaheria tũmaĩ haha. Twamũkagĩra. Ũkaũndaheria tũmaĩ haha. Nĩ ũĩ maathani? Maathani ma Ngai? Nĩ 10. Wa mbere. Ũkanagĩa na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Wa kerĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũiye. Wa gatatũ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na igũrũ. Ya kana. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wa mũrathwo. Wa gatano. Rĩaga ũguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe. Wa gatandatũ. Ndũkanoragane. Wa mũgwanja. Ndũkanathanie. Wa kanana. Ndũkanaiye. Wa kenda. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenya. Wa ikũmi. Nĩ 10 riuga gwake. Na rĩrarirana nĩ ndĩmoĩ mothe. Tiga kwĩrirĩria kĩndũ kĩene. Ndũkanerirĩrie kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wa ikũmi na ũmwe. Yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake. Wa ikũmi na ũmwe. Gũtirĩ wa ikũmi na ũmwe. Ndũnjũrie ũrĩa arũgamĩrĩri aku magwĩkĩire atĩa. Rĩu ciũria cio ticio ndĩragĩkũria. Aca ndũkĩũra njũria ngake wa ikũmi rĩ. Ndakĩrĩkia. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ ũrora hena gathubu ka mahĩndĩ rĩ. Ka mahĩndĩ ũkanyue. Wakanyua rĩ cumbĩ wĩkũ nĩ ũyũ? Nyambe ndĩgekĩre gacumbĩ nĩgetha
Ucio ndũgũgĩkĩra mũingĩ mũno rũre. Nĩ wendire gacumbĩ mũingĩ rĩu. Wendo na gacumbĩ kaingĩ. Koguo tũngĩenda wega nĩ tũrũrie ndũkarĩe. Mũkirũri. Arũgamĩrĩri aku makwĩrire atĩa? Nĩmeranĩire maũndũ matatũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ithenya rĩakwa. Maũndũ macio matatũ meranĩire nĩ marĩkũ? Rĩu tũtuĩre nĩ ndĩrakũigĩrĩra moko. Atĩ nĩngarega caitani. Nĩũkarega caitani. Ũkĩnjũria kĩĩ? Wangĩ. Nĩngarega macio ngũthiĩ njugĩte anga maũndũ. Nĩũkarega caitani. Na nguthi cia thĩ ĩno. Ona mwago ũtarĩ na bata waguo. Na nĩngeka o ta ũrĩa Ngai endangĩte. Ũtukũ mothe ma muoyo wakwa. Ona nĩ ũĩ. Ona tondũ ũranjua. Ũrakomba hau. Rĩu ndiĩkĩre mũigĩrĩre. Nĩwaugire maathani. Ĩni. Ta rĩu twana tũraigĩrĩrwo rĩ. Tuone ndĩraigua nĩ tũragĩthiĩ. Irathiĩ. Ona mamenya ũguo ndĩroiga. We nĩ ũramenya kuga. Ona makĩmenya. Jesu nũ? Nĩ mwana wa Ngai. Aciarirwo rĩ? Niĩ ndiaiguire tũkĩũria aciari. Aciarirwo nũ? Ĩgatĩ ndiaiguire tũkĩũria aciarwo nũ? Kwarĩ rĩ? Nao nawe ndũĩ. Ndiũĩ kwarĩ rĩ. Tũrona kanyama nĩ kahĩire rĩu. Rĩu kau kaheagwo ndagĩka ta 5 ũguo. Kaheo ndagĩka ta 5 rĩ, nĩgetha ka balance hanini ũguo. Coke twĩkĩre tũtania tũtũ. Ndania ndĩendaga ĩkahĩa mũno ĩgakunĩkĩrwo. Rĩu ĩgetererwo rĩu ĩke atĩ. Rĩu nĩngwongerera gacumbĩ kanini. Nĩgetha gacumbĩ kanini. Cumbĩ nĩ wongagĩrĩra kĩ? Iodine. Rĩu rĩ, ndona wĩna ngui cigana? Ngui ndirĩ. Na wĩna gĩtonga, wĩna ngui icio ciothe ngui 4? Ai, Ngai ndaciheanire. Wĩna ngui cigana? Rĩu no ĩmwe. Na nyau cigana? Nyau nĩ 3. We no akĩona wĩ mũndũ mũtongu mũno, ngui 4 na twana twayo 2. Na nĩ ciũrire. Wĩna ngui 4 na nyau 4? Ai, nyau ngite ndaciheanire. Ĩni waregire kwendia nĩkĩ? Ndagire ndikwendia. Ũngĩendirie? Kagui kamwe koimaga 1000. Ĩni iria ciakĩrĩa. Ngui iria njega tiga tũtũ. Yaku karĩ mũbi? Twakĩrĩ tũtũ twa gũkũ gĩcagi. Tũtũ twĩtagwo mũbi. Mũtu ũyũ wĩtagwo rĩrĩ, Daddy's Choice. Wĩtagwo atĩa? Daddy's Choice. Rĩu wetwo Daddy's Choice rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, choice ĩrĩa njega ya daddy. Hatirĩ ũngĩ ũgathagĩrio nĩ kamũndũ haha. Mena mũtumia wake bakĩruga haha. Rĩu rĩ, ngona yarugwo ningĩ kahinda kanini ĩheaga ndagi. Daddy's Choice rĩ, nĩ mũtu ũkoragwo design-ĩtwo kũrĩo nĩ andũ arĩa akũrũ. Rĩu ta rĩu ũyũ warĩa rĩ, rũciũ ũgokĩra kĩndũ ta thaa 6. Ngakorwo toro thaa 6. Thaa 6. Ũgokĩra tene. Koguo rĩ, na gaka mũndũ no ahĩe nako gaka. Kau ndũĩ gatirĩ nyitĩro. No ko ũhũthagĩra? Gacuku? Ndahaga na gakombe kau ni. Na kau kena nyitĩro. Rĩu rĩ, no ũhĩe. Rĩu rĩ, ũcio na no ũgĩkĩra mangĩ. Koguo njokere mũtu maĩ maingĩ. Maĩ, ũrakĩoneka nĩ ndekĩra mũtu mũingĩ. Kĩrakĩhĩa Jesu witũ. Na we ndũhĩaga. We nĩ ũhĩaga? Ngĩnyitaga na maratathi. Wona no nyũmũ? No nyũmũ, ti nyũmũ. Ndikwendaga kũruga nyingĩ nĩ waigĩrĩrwo moko tũtingĩkĩrĩa tũkĩhũne mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩigĩrĩrwo moko. Karĩ rũciũ tũkaigĩrĩrwo. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩrĩ mũndũ tũtingĩkĩrĩa tũkĩhũne ũkĩigagĩrĩrwo moko. Na ũmenye ũkĩigĩrĩrwo moko
nĩ maũndũ ma roho tũtingĩkĩambia na roho tũrĩkie na mwĩrĩ. Na rĩu no akĩigua rĩu maũndũ macio nĩ mega. Rĩu ũgabatithio wĩtwo atĩa? Niĩ ngĩrĩ mũbatithie. Ĩni. Rĩu nĩ ũkorio Phyllis no atiga ngoma na mawara make. Nayo gacokia atĩa? Nĩ ndatiga. Watiga. Nĩ ũgũtiga na nyama na wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai? Nyama gũkĩgirio nĩkĩ? Ndũgũtiga? Nasa nyama ndiyo, mũndũ angĩnjĩra ndige nyama. Na mwĩra tigana na niĩ. Moko maikare. Teke moko maikare. Moko ndigage ndikarĩe. Ndikarĩage nyama. Ke maikare. Guo kanyama ndũngĩtigana nako? Asa. No nginya. Wale nĩnjũĩ kũruga ngima? Arũme nĩmoĩ kũruga ngima mũno. No nĩ arĩa meikaragia moĩ kũruga. Arĩa meikaragia? No na rĩu andũ rĩ. Atumia arũme nĩo marugaga rĩ. Atumia monirie athuri rũkũngũ ĩ? Monirio ĩ. Rũkũngũ. Mũndũ ararugĩrwo aikarĩte thĩ hau igua. Amanicaimwo nĩ mathekagia. Na nĩ aingĩru rĩu. Uga nĩ ũnyonaga kameme-inĩ we? Nĩ aingĩru. Niĩ nĩ ũnyonaga kameme-inĩ? Nguona wĩ ha wĩ kĩbindi. TV-inĩ nĩ ũnyonaga? Ndakuonire o ũtukũ ũmwe. Ũkĩigua ndoiga atĩa? Mwĩna ndagĩtarĩ mũthuri. Ndagĩtarĩ tagwo Inyathi Kibe. Na nĩguo etagwo mũthuri onake mũtũrĩku takĩaugaga maũndũ. Kaĩgire atĩa? Kaĩgire atĩa? Oigire atĩa? Niĩ onagĩra maũndũ wa TV-inĩ. Rĩu ũrenda kuga rĩu koguo kinya naniĩ ndĩ o mũtũrĩku? We, akĩrwo ũkoragwo ũkĩũria ciũria icio. Ũguo nĩ kuga niĩ nĩ niĩ kũu? Ũrĩa wothe kũ. Nake mũtumia hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩndonire hĩndĩ ĩngĩ mũtumia nake hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthuri nake ndaigua akĩaria ũrĩa aragia. Mũtumia ũyũ nake ndagĩtarĩ rĩ, nake augaga ciana itigakome, ciana itingĩragwo ikome. Ngĩona ũũ nake arenda kũbundithia arĩa matakinyĩte ndeto iria arauga. Harĩ ndeto irĩkũ twaragia? Niĩ ndarĩ ho. Twarĩ ho nĩkĩ? Nĩguo moragia ciũria. Nao mataragĩria. Ĩni. Koguo nawe nĩ wĩroragĩra? Ndoiga ciana ikome. Wauga ciana ikome rĩ? Rĩa mbere ndethirĩire tondũ ndiuga ndiũithia ikome nĩkĩ ndikwenda kuona. To rĩrĩ rĩngĩ mũtumia augaga ndeto iria aragia rĩ. No ndiarekire mũrĩkia no ndathire toro. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũkĩre ngima ĩno rĩ, ngĩenda gũtwĩra atĩa? We niĩ ngũkĩmwĩra atĩ tiga niĩ ngatho ndĩracokia. No gũkena ngenaga na ngacokia ngatho mũno. Ĩni. Ũgakena mũno? Mũno. Nyonaga twana twakwa. Ndũĩ mwanjĩrire nĩ inyuĩ ciana ciakwa. Rĩu rĩ ndakĩmuona ithe ndigĩkenaga twana nĩ tuoka. Ĩni. No gagĩkena mũno? Ĩni. No kera Ngai nĩ wega? Tondũ rĩrĩ andũ acio othe marandũmĩra kĩndũ rĩ, nĩ inyuĩ mwatũmire. Ingĩamarutire nakũ? Tondũ haha ndahana tarĩ gũkua ndĩrakua. Nake Ngai waku agĩũka? Ngai wakwa agĩũka. Ona ũracokire kairĩtu? No ũrĩa ndaugaga twarĩ ho mũthenya wa mbere. Mũthenya ũcio mokire. Ndiuga atĩrĩrĩ, ngĩmahe ndeto ciakwa ciothe ũrĩa ndũire. Nginya ũrĩa ndahikĩte ũguo. Gĩcoka ngĩmera atĩrĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ndĩrauga ndĩreciragia ingĩigue kũu arĩ o ha? George Kimani. George Kimani. Ngiuga ngĩmera atĩrĩrĩ, haha itũra rĩrĩ ritũ rĩ, he mũthuri ũkuĩte rĩ,
na tikorota ndarotaga no ngeciria ũguo ndio ũrĩrĩ na ndiakomaga toro rĩ kaingĩ mũno ndahota kũrara ũguo gũkĩa meciria makwa ngauga atĩrĩrĩ ngirĩte o hau ũrĩrĩ ingĩthiĩ kũu mathiko-inĩ njigue mũndũ ũretagwo George Kimani ekuo ũrĩa wa Kameme rĩu tũmetaga Ribota arĩa matemenya kũmeta ũrĩa metagwo Ribota wa Kameme ningĩ igue ekuo rĩ niĩ no ndĩmwĩte ndĩmũhe mathĩna makwa George akirĩte o hau rĩu magĩtua gũthiĩ rĩ wiki takĩhe marĩtwa ma andũ acio angĩ othe rĩ agĩtoa akĩnjĩra ũndũ nĩ George Kimani ngiuga Ngai ngugaga ũguo arĩ o haha rĩu iroto ciaku nĩ ciahingire ĩni Ngai ndagĩtũmania nĩ Ngai watũmanire akiuga ũcio George ũrauga megũka na andũ angĩ niĩ ndarĩ ho aca wokire thutha ndacokire kuma kũ we ndambĩrĩirie ganga gũkuona wega rĩrĩa wanjũririe kana nĩndĩaga nyama rĩrĩa ndoragio kĩrĩa ngwenda kũgũrĩra nĩndĩo nĩguo ndakũme nĩwongĩka rĩngĩ ĩno ndĩgũkĩnjina ndũrĩ na atĩrĩrĩ ndũrĩ ha gwĩkĩra rĩu rĩ ngĩnjigĩrĩre ngima ĩyo haha ũngĩagĩkurumanio ũũ nĩũthambĩtie nĩkuo kwarie kũu ngĩthambie mwena ũyũ ĩ thambie mwena ũngĩ nĩgetha ciugo iria ciaririo ikĩhinge atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka ĩ thambia thaburia ĩ rĩu rĩrai nĩ mũkũnyua rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ tũtekũnyua kĩhagĩrwo ro rĩu no niĩ ngũruga ĩni Saitani acindwe reke ndehe twĩkĩre atwĩ indo cia cai botige twambe tũrĩe twambe tũrĩe nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrĩte rĩ na tũrakĩrĩa Nyambura tarĩ aroka rĩu rĩ tigana na Nyambura rĩu rĩ nĩtwacokia ngatho cia mwanya ndĩrenda tũrĩkie na andũ arĩa maratwĩrorera ũka haha nĩgetha makuone mone nĩ watuĩkire kaminji no ngĩe ĩni ndũrũgame we akĩrĩ we niĩ ũngĩgakorwo hane ta ithuĩ rĩ hau menye ndwakĩrĩrĩ hau rĩu rĩ ũkũmera atĩa arĩa maratwĩrorera ĩni takanyita gaka no menye ũkanyita ũngĩmera atĩa niĩ ndĩramera atĩrĩ atwĩroreri ndĩrauga twĩhana Karanja na nĩ ndakena mũno nĩ twaruga tũrenda tũrĩkanie nao rĩu tũrenda kũrĩa nĩ twaruga ngima na rĩu tũrenda kũrĩa ĩni twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ wakena mũno niĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ ĩni thank you happy Mother's Day happy Mother's Day happy Mother's Day rĩu nĩ tũrakinyire subscribers 100,000 ithuĩ twĩtagwo Ngugi wa Karanja TV ndũgĩtwĩre congratulations for 100k subscribers uguo ndingĩhota kuga ya ngwĩra andũ kana igĩrĩ nĩ mũritũ tageretie congratulations nĩngũthiũma reke njuge nĩ wega na Gĩkũyũ congratulations ruga na Gĩthũngũ congratulations for 100k subscribers for 100k subscribers subscriber Sausirida. Aya, thank you. Asante sana mwĩroreri tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa support iria ũthiĩ na mbere ũkorwo Social Phyllis na hingo ciothe tũkwĩra mũtumia ũyũ nĩ arabatara gũsupportwo nĩ ithuĩ na njĩra tũngĩthiĩ na mbere kũmũsupport nayo nĩ kũmũikĩria kanyamũ nĩ tondũ ndarĩ ciana ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmũsupport na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Namba ya Social Phyllis ĩngĩenda kũmũikĩria kĩndũ nĩ 0790 642 052 umwaririe kana umwikirie kanyamũ kanini kangĩgũra cukari kana agũre kĩndũ nĩgetha maica make mathi na mbere ũkorwo magĩcenjia. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno na tũkwĩra gũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nĩ wega kwĩgũrĩra kamũgũnda kana kaburoti na wathiĩ kwa New Day Housing Limited acio nĩ endia buroti na mĩgũnda ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ngwĩraga mena buroti kũndũ gwĩtagwo Joska Kamuru kilomita 10 kuma barabara ya Kagundo buroti kũndũ kwĩna maĩ thitima barabara na kũrĩa kũngĩ guothe na buroti cirĩ mũigana wa 390,000 nĩ marĩ na
nĩ marĩ na broti kũrĩa Murang'a taũni ya 50 by 100 na irendio mũigana wa ciringi mirioni 1.2. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ gũtona hamwe na ithuĩ mariri kũhetũkĩra 0722 75 1975 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa tũheaga, tũgakwĩra nĩ wega, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ njĩtagwo Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega. Thank you.